Kuraide bike the tuwa okeraide faithikire ucocagira nigetha uthie hari orenda kuraide sex nene kugatirere muturugamite uguo waka iguru koguo ukuingiria kahora uri urenda woigua uri orenda nake ukigua uri orenda nake agakena nake agakenera tondu andu meciragia G-spot ni na kuria thiini kwenjera ha uingagira ukaingira mwena wa iguru ukaingira na thi ukaingira na kamwena ona kuria no moe muriki utari uraingira na kuria na mutumia ariki tondu endaga kuhutiririo hau wega no ru athuri angi makoragwo magikana ta hena competition kana ta hena macindano ma guita aigira huhere aita ona gako moru mutumia atiga wakiuria riu kubafu ino ri amehomia riu muthuri muhutu sex meciria make mena thina he doesn't think soberly koguo ni ahingicikaga na ihenya muno so sex ni tumaga. So do you encourage women ati ona gikorwo muhitanite na mundu ucio ati ni wega umubange mangikorwo ni ona mungikorwo muhitanitie na mundu ucio ati mubange tu tondu njuragia andu atiriri uramuima utware-ku kitu hutumii wewe hutumii uranyima yake Ndakogeithia murori wakwa njoke ngunyite ogeni thiini wa tabaraita muthenya umuthi ni mweko wakwa ni thina mbakuru kigacira thiini maundu maria mothe ukoretwo gika na kundu kuria guothe ukoretwo ngithi maundu maku makoretwo makigacira ni njitagwo Ngugi wa Karanja MC mubui wa mbare ya marigo uranyamukire mwe kwa imwe kumagia muka wa Golden Palm ni mukawa mwega muno ngwiraga ugiuka huruke na arata na family yaku kundu kwega kuuka wone maundu maria mothe tukorwo tuikwira namba cio nitukuheaga hau nigetha wone maundu maria mothe tukwiraga tukoragira tabara cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira rimwe nitukoragira maundu maritu ndura makoro makigerera rimwe nitukoragira maundu mahuthu ma kuhuthirio turo ino noyo channel yaragia maundu o uria mabatie kwario na njira ya gukorwo tukimaria na njira ndikadikiru na nikio tuga atwi the Morio family, the only family with positive vibes. We do not judge people, we give people opportunity ya kuhena ngano ciao ciothe nigetha miture yao tuike ya kureki hutha na ngwira wikona mundu raria uru ukamenya mundu ucio tu wa the Morio family niguo hetukara hetukathiete uguo ngagucokeria ngatho cia manyama tondu twanete hamwe na ithu na njira gutu support na njira ciothe kuma project icio citu ciothe maundu maria mothe twikaga ngora yakwa ni cokagia ngatho na ngakena muno tondu wa wendo waku thina be na gu subscribe thina be na gu share no thina be na ku like nitukenaga muno hingo ciothe ni tondu wa wendo waku tukithina ba ko tukwira tabara ngwenda ngurikania horo wigie Promito Limited. Hello, how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited. Now, I have a question for you. Do you have a plot or a property that you have always wanted to develop, but you are not able to develop because of money challenges, or you do not know who would implement that for you, hassle-free? Good news for you. That is exactly what we are doing at Promito Limited. We give you 70% financing of every construction project you would want to undertake, and we also implement it for you because we have engineers and contractors in-house to do that for you, and we share with you all the photos throughout the journey, and your work is only to kulipa pole. We use our money and we ask you to pay that later. We do this up to 7 years or 10 years if it is commercial. All you need to do is to open a construction account with us, which you can even start saving bit by bit as you accumulate your 30%, or you can put together the 30% at once. You can reach us at 0729 506 506 or write an email to us at info@promitolimited.com just to inquire about what we are doing. I'm sure you have seen our work elsewhere, and basically that's what we can do on your vacant property. It is time ya kujenga na Promito. Thank you very much. And finally, nigwenda ngurikania horo wigi Train Africa Properties Limited. Tuna project njeru kura mwana wa matu na project ni njega muno. Brought to Sebigona 50 by 100. Kwina mai, kwina fafara na kwina thitima na project tukamiruguria muthenya wa rucio. Koguo ni wega ukorwo we very ready nigetha tukihingura project ino ukorwo we na brought. Ndiga kwina mai, kwina fafara na kwina thitima na ni kundu kwega ni kundu kurimita na ni njoni tukuonia nigetha ukorwo ukiona na brought ni cia radio ciringi 300 wariha cash wariha na installment ukariha 330
5 itikira kwina CEO wa Train Africa Properties Limited kwetukira 0713 642221 na ngwira gorari na CEO ni tondu ucio no tungena nigetha hingo cio tuka make sure ni waheo title tari hena andu nderi ile ati January ino ni tukuheana title cia mugunda uria twiriga kwendia and they are ready na ni tukwa na ucio muthenya tukuheana tugacokia ngatho gakunyitogani betikira twana hamwe na ithui thini wa tafari tukuharĩirie karibu sana. Thank you so much kwa gucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo waku na tugakena muno ni tondu wa uria twanite hamwe na ithui tukenaga muno hingo ciothe umuthi na mugeni ngwenda gukuintroduce kuri we. By the way, Anita, how are you? Hena tafari yaku ndireroragira just the other day and I was encouraged to giona ni urari uhoro mwega. Ni mwega. No nginya ndu tukamahe uhoro. Hamari tondu magwitaga atia? Gitagwa Anita G. G ni ndui. G re. G ni Ngai. God. Niki Ngai ekarito-ini riaku? Toguki no kwenda kunyitwo guoko ni Ngai nigetha ndagweta ritwo guo ri nigetikirika. Kuguo G ni Ngai. G ni Ngai na bado muthuri wakwa etagwo Gerard. Gerard. Yeah. Okay. Riu Ngai na Gerard no mbere? Ngai. Gerard. Namba igiri. Gerard ni urerorera. Ego ndotige guthukia. Wagithukia nikiri. Kimanya ngoro-ini yaku iramba igiri. Maundu niki. Yes, uhoro waku? Ndi mwega biu. Macio nimo marĩtwa ma wĩra, no marĩtwa makwa biu njĩtagwo Ann Wairimu Hinga. Riu weka rwe mathaa hinga? Ehetinie mathaa hinga. Ona ndimũĩ no no ndamenyekaga tokona niwe. No akorona ni by the way. Riu Anita, you know what is your profession? My profession is counseling. I'm a counseling psychologist. Uguo niguo ngoro yakwa ikenaga igika ni tondu riria ndariria ngoro cikuinamite ikainamuka ni ngenaga na bado no ngikaga marketing ndi wa sales ni nyendagia indo guo ta thaici ni ndirendia mabati ma Tiger mabati koguo no muno ri ni horo wa gutarana ngatara andu othe mundu ina addiction ni maundu maingi hena mundu kona sex addiction drug addiction. Sex addiction ni ki? Sex addiction ni riri ni kuiguaga gukia kwenda gwikana ku ni murimu ni ta ni ta riri ungimita atia. It is like a condition. Ungikorwo wina addiction iyo hana ta condition no umagare uguo wigwe wona muiritu okorwo wi mundu wona muhiki ukaigwa kwenda wona kihituka uguo urutaga kinya mundu nguo wina addiction ya sex umurora uguo kamuruta nguo ukabiru haha kana tukiari ru ngire kunduta nguo ukageria no akwira ndikurutite ndoro korwo wina addiction kahari nego wina addiction iyo we wina addiction ya sex uraga mundu mukiaria handu hokorwo kinya ugithikiririo ri arauga ukorwo we ura fantasize mo okorwo ru ni tani ngoro ndina addiction ya sex ingira kurania ngaugaga kai mutu wake wigana atia ahana atia no ahote ndamurora ru njigwa atumia ange makiuga maroraga ciara cigeka atia cia andu arume makarora uguo ru augaga tondu mundu kuringana ciara ciroragwo atia ungirora ciara ri ndigo kuhethirio ni atumia no hari uri ungirora ciara ru andu are ndwiru nie ni ndirite na andu ingi mena addiction ya sex akwiraga nie ta ru he andu ndathite gwika interview boss akenjikithia interview ndamuroraga ciara ndimuonage turi uriri tugikana so ukoragwo hana ta murimo na sex addiction ya sex ni hinya muno kumiruta eri uritu kukira kuruta drug ya tondu nducio wi thiini waku wi thakame-ini ugaga umuthi ni ndokira Ngai ndeithia umuthi gutire mundu ndiriona hari uri ikarathi uguo ona mundu ahituka uguo igua wa mwiririria no riu ni affectagi athuri muno tondu athuri hindi iria wina sex addiction ri ndwiru ni urahota gucogothana kaire tukagoka ugakorwo ukiri na tufesa ni ugukimuhe tufesa koguo ugakora mwiritu ucio ni etikira na ihenya muno no airetu atumia na ore ara mena sex addiction ukoraga ni maingiraga box na ihenya muno ukoraga no muthie handu kinya ndutare manyuaga njohi uguo okorwo athi wa meet mundu mugeni mwake na ndagika eno ingi ukona ni mehiuri uguo ni mathie rumu ni mundu kweni ina mutumia ni njuru muno ina mutumia ni njuru muno tondu no wikore ugika na anybody undu ucio arafu mawika macoka kwirira maroraga ni hamarari makerira
ukora kinya mundu ni athire na mundu na matina thimo matina huthira protection ni acoka kwirira tondu nake mundu ucio ona mutumia ni aheanire nekwo wega no undu ucio nduma thiini wake koguo after araigwa I regret ndoi andu mendaine mendugo mungithie mukomanie mwike sex uiguaga undu ucio no wa generate kiwendo kina thiini no mundu wina addiction aturaga na merirwa na the moment ungimenya wina addiction ungimenya ta wina addiction ya sex ungimenya wina addiction ya sex atiriri githe ndoi wina girlfriend kana wina mutumia wikoraga kando na mutumia mundu no agikorwo na mundu ngwa kando ukoraga to ucio heno ngino koguo mundu no akorwo na mundu umwe angikorwo uguo no guo renda ndogie wakireka kumugia niki ni okay no ni njiraga andu ati ni ndira encourage mundu akorwo na mundu ngwa wa kando no mundu angigitua itua ri ungitua itua ri ndugitiga kurugaruga ndugikorwo na ucio na mutumia eni mundu ni ikare uri kwenda ndete tuwe tukameraga uhoro wa ma reke tukamera mundu ni atie kurugaruga na alafu hena thina ungi hena andu angi matuaga matirenda mundu wa kando ni arenda kwa pia innocent ndenda kwa pia ni ndiaganaga no maundu maria wekaga wihithite ona kaba uyu tureheire tukamenya atiriri ena mutumia nena side chick kana na mundu ungi wa kando riu ndaringi kwina mundu ingi menareka masturbation ni aranyoga manki kana ena madildos macio mothe uguo you know maundu macio mari kuo so ungimenya wina addiction ati we nduhurukaga addiction ri umenya ni riri taru ithe guikara ndore thimo ngathi YouTube ngarora tafarira yaku tafarira ingi ukora andu acio no pornography makoro makiona na ni akenaga muno ni handu aroigwa arona andu menjaga ni akenaga muno taru he handu njirega guthie andu maikarite thi uguo tuikarite ri hena metha haha he kaire tugaikarite haha kana na gakuo gakuhi I just realized mundu ikarite mwena ore aramwera video rungu na no ndongiaria ndugakimuconore muno aroya video atia you know niko ni muraria tugu turaria nawe just friends niko ni muraria no were hakiri ciake ri ni arathikiriria no ni ahotirwo ni ciero ici cie haha ru ngwiciria oyaga video aricoka ingira nyumba one hakiri ciakwa uri mwikirwo igiciria atiriri mundu uyu no nginya akorwo ina addiction no amuteithirie ndungimuteithia tondu ngiamurie we ni ndona we wina thina ngimuteithirie hau ni ndu woyo akwayaga video ni tukorwo na confidentiality ru ure ndiraugire hara turicemania nake turi ni umui ni ndu na tondu jemanitie na andu aingire hara ndigira opportunity ya kumwariria ri turi ithueri handu hatari na andu aingi tondu ni twenda gukorwo na confidentiality ni ngamuteithia no ni ithue ni tuikaraga uguo ukapiki ukamenya uyu cio na thina kugu we kora wina maundu macio menye we uko na shida jua uko na shida okay ni kuri waganu ni hari ngorani ni kuri waganu no mundu mwaganu ri ni ahoragira hanini nona kwi waganu ndungihota ati we ni ukirire rucine na waganu waku ati ukaoneka iritu guku ugeke ningi ati ukiinuka uthie wikane onoko wi mwaganu guti mundu ngikorwo na hinya no mundu wina addiction ukoraga nginya no ahuthire kindu hinya ucio ndukanage tondu mwiri wake aiguaga ni urenda okoni mundu rumi ukoraga ona no akorwo kwarageria andu mbere ya andu one tu muhiki mutu ukire ne mbere ya andu githe ndwana andu marugamite mbere ya andu mutu ugokira agaconoka gakarigo ruma nigacati ngugucia kana ngwika ati ucio na addiction yes aige korwo addiction ni njuru muno addiction ya sex mundu angiota atia kunina addiction ya sex na addiction ya sex no tume ume haha tuge nduri na mbeca ni ukoragwo mundu akoragwo kinyoi niko riria itari na mbeca niko thiaga na riria itari na mbeca niko na riria ndina mbeca niko thiaga koguo addiction ya sex no tume ume thika wanathi handu ugakomana kairitu ukamahe ugakahemaya no kiiganira kaboko befea uthie hau nigetha ukomena ukarihe maigana meri koguo ni njuru muno no tume mundu athie kinya kuraihu muno maguru uthie ukariki undu ucio urenda na ukoraga urona ahiki handu ukorwo wi mundurume kinya uramarora utukanagiro riu uyu ni uriku niko man dress dress you are undressing all of them what about women thini wa mutumia behave gatia acha mutumia nake ri niho mukoraga ni muthire handu kinya ta meeting ni muthire handu nduguo
mutumia aikarite thi ararora mundurume wi hare amuitagire nginya mata na mutumia ucio atari kuo ndangeiganira okoro ndagukinyira mundu uria hari athie kuhuruka o aya mena undu ino arume ndungikenya mundu ni ukwenda kumuhe arege koguo hari athie atwekaga very free na mundu ucio no gakora dia mwisho no ahingirio ria kwendaga he mundurume ungira taru ingioka ngwire ni ndenda gukuhe no urege kari we no urege asa ni hinya is very hard. It is very hard especially mukoro mumata mathiko uhiki kana after work ona ndikio no ra behave menyo he undu arenda good ucoke wone ona uranjigira guoko ndirarega haya wathi kuhutia ngetekira wona eta mundu na wi mundu rume wona ndwe na addiction no tondu nie ndina ni ndiragutindikiriria ri ni ukugwa magi aya muno nginya nume ona okoraga okoro araigua kwenda na mundu ndangihota kuri harumu okoro ena mbeca okoraga kwira don't mind I'll pay the room so kiundu giki we ni we kiratindika gigutindikaga ukaigua utangeingirwo hau ndungikoma we ni uri watindikwo ni ndingetindikwo tondu ndikire na addiction ni ndingetindikwo tondu ndikire na addiction mundu tari na addiction ya behave atia when it come to sex yeah mundu tari na addiction ri it is just normal ni ukuigua he undu andu magucanagia no renda twari sex ya taru ngori we taru rire urabatara sex yo behave atia ni renda batara sex ri ado zo ni mwega muno wikaraga rurere kajeria on behalf ya ndwari ahiku we no raburi police primary present no ndema present na haha ni ho fundithagiria andu ngamera atiriri to nginya muthuri aturage niwe kwendaga to nginya muthuri no gucogotha ka hindi ciothe ati hindi ciothe uiguage cuma ya ndoci hindi irugamite kurugama niwe ragutiri ona mutumia ni afatie gucogotha muthuri wake aikorwo ni urenda sex haya no cogothe muthuri mundu how to mundu afatie kwa sex kwi muthuri atia terera no ask with me so many ways no muingire orire omuhuti oguo wa muhutia kwire wewe de munogu na ngikoro biu ni uraigua kienda ri thina watumia wira we muthuri ni munogu karakara ni manogaga na kwanza athuri manogaga meciria muno koguo gakora mundu ucio no ari moni gwikana uria ungiciria ungikana hutia muthuri akwire ni munogu mwiraga atiriri we koma ndigira mwiri koma ndigira mwiri akoma ri ndukiona ko ni tumaguta njiraga andu atiriri romance ti expensive akwa ndukuhota kugura massage oil ri ni kuri tuguta twita glycerin ndienda kwira andu lotion tondu lotion ni hehu ukitiriria mundu utuku no ona no toro nginya no wage kindu ta ka glycerin uguo ugiuka umu massage o hanini ha githuri-ini wonaga hingura ritho kama ndukome mundu ithe ndugire we munogu no ndangihota gukoma tondu riu niona ona we wina ki wina bata no mu massage haruruke ukinya haria mu massage uguo muthuri ucio nangikorwo ndakwendaga already no amukiria no amwarahura you know no amuhe the gift of touch yes no amuhe the gift of touch ni kuri undu ungi bado ungikorwo ni uregwo ni urenda biu muthenya ikaro gicogotha muthuri wako no ko ndana kwariria njiraga andu atiriri tutige gwitwa tuiritu tunini asiezi sema unajua staki ohana ta kuringiririo ukio ni urenda mchokoze mwambie hi sweetheart wakwende mwita hi daddy unjua na kumisa ameigwo uguo ni amenya ni akoragwo ena meciria make ni amenya direct niki uramini ni akoragwo akimenya niki o kapo ni akoragwo akimenya atiriri lugha ciao cia wendo koguo heka message ungiandikira muthuri ori mwamenye ni hega ni hega ona no muthondeke message cianyu ringi no muge muramita keki no mumite nduma kana ki one no mumite keki no mumite nduma andu ni mugaga guthi South Africa ni mugaga muthi South Africa andu angi ni maugaga ndenda kuigua wega tondu nona ti andu othe marakihota kuhuthira maritwa macio na ngikorwo na kuigua wega ni ukura mumwire atiriri mundu akwa muthiri hena kaundu ndenda gukwira turi uriri ona ngikorwo wi ndoro hana atia no ngere mundu kunyita ni kaundu kari kurenda kwirwo asa ni kunyita ithe ndakunyita so sex na andu matikoragwo maoi sex ni kindu kiaga muno na sex ni benefits
no andu matire mame benefits cio nĩ irĩkũ twambĩrĩrie hau benefits cia sex nĩ rĩrĩ itumaga wambe ũglo wikaraga ũgĩhenagia ũgĩcaina no ngĩgacemania na mũndũ mũruta nake wĩra atindie kĩmwarĩria ũru out of nothing ũkamũragia kana nĩ akũhetwo kana nĩ agwĩkania atindage mũrakaru sex itumaga ũchangamke sex nĩ create bond ya kuna mutumia na muthuri itumaga munyitana kana partner you and your partner ni munyitanaga muno e build a connection no ngiaga kwaga ũngĩambia kũimanaga muno taru ndake nyambe njeri hathuri muthuri uimetwo muno ri ambagia kuigua isolated no arwe nginya self esteem tondu noe aimo ni mundu uri endete koguo kinya akiumagara ne uragia atiriri ni nguheo na guku nja no nyone muthuri no kona ndakubangite kwagana so muthuri uimetwo ihinda inene ni ukoraga no agwe mageri-ini nginya ma mundu wendagia kirafu no agwe mageri-ini nikio igwa andu makiwa imagine akomaga nginya na andu a kirafu ni andu Nyadoro by the way that you're very right. No muthuri muimetwo ri agucagiririo ni mutumia o wothe uramuonia no amwitikire. Koguo ona ndaroranagia na nikio igwa andu makiuga ati nduma aronire o kitumia ta kiu ni tondu nikio kiramuonirie atiriri no kimwitikire beautiful ukora andu makiuga ati woima ona tikabangire thete kairitu tani ndangirethire ta aronire kiria kiramuguciririe na kiramwika and I agree with you because most of us men taru ukienda undu ucio kana ukindira ku have sex wa miagari wicirigie ni kuingi miruta that's the next thought na ni muhenekaga na ihenya muno ukithie na kufara ona wonaga mundu akwa hai sasa ona mundu no akwirere nimekulipia lunch a colleague wiciria bas kumbe nkore andu maguranagira raji riu uyu niwe na nikio koraga thuri ni matekaga advantage na ihenya andu mariga gwatiriri muthuri to uyu ri arasainire chekio atia arahenekire kaundu muthuri muhotu sex meciria make mena thina he doesn't think soberly koguo ni ahingicikaga na ihenya muno so sex ni tumaga so do you encourage women ati ona gikorwo muhitanite na mundu ucio ati ni wega umubange mangikorwo ni ona mungikorwo muhitanitie na mundu ucio ati mubange tu tondu njuragia andu atiriri uramuima utwariku kituhutumi wewe hutumi uranyima yake haikusaidii irakusaidia na siupeane kwenye inafa just and then nejeraga atumia ingi magwa atiriri we don't enjoy sex ati darajeka wega dareka ate tigaga kuhe muthuri ona he atumia ukora makiuga atiriri neguma ndirutanagiria ndakenaga ndukanae gukahe muthuri umukenie heana gokene let it first come from you. Beautiful, that's good. Ugatirire ndireka sex umuthi gene. Tigukenia mundu. In the process yawe ugikena ni hwakenagira. Tondu okoro rigwa daragwikaga ri okoro tuge ni gukomera au gukomeire karia getagwo atia ni kifo cha mende. Uigwe hatiroka wega mwiraga garuru kareke njuke iguru and then you can ride him when you are riding that atumia ingi muno mutumia wa kanitha no araidi ako kia kora nike ena kio ena yo you know because you know me guthomithio ona ndingi muno most of them rape ona matiui what is riding ni kuga tatutari ni getha mamenye riding ni guka iguru ria muthuri waku kuraide bike the tuwa ukeraide baithikiri ucocagira ni getha uthie hari orenda kuraide sex ni kuga atiriri muturugamite uguo waka iguru koguo ukuingiria kahora uri urenda woigua uri urenda nake ukigua uri urenda nake agakena nake agakena riu ni hindi twambiria tabarira kamera ni yongererwo utheri na njiraga andu mutumia mwiri wa mutumia ri ni mwiri umbitwo na njira njaga muno ni kuri ngurunga nyingi kou no andu matimenyaga uguo ngurunga nyingi ni riri ndubatie kuingira mwiri-ini wa mutumia tuge riu ni uraraide ti uke wingirite huru ona no vitore mwiri ubatie uke wingirite kahora bumps ici cia gukumi ngurunga-ini ici ri cia gukumwenda igoka ikiharaharaga mwiri waku hau ni horu mundu akoragwo akiguira ni mahena kaundu karathi na mbere na to mutumia already ni wetire koguo ugitwarithiririo kona-ini uguo ri taru for example ri ugithina fara handu taru ungikorwo kenda kuigwa kablizu wega ri
we rungu rwa muti ni hindu iguaga gekega no ngikora handu urahianirio no hena karuhu no igua ni hatigeti uroka undu fulani ruhu hathiaga uguo ndaheana example ya riri mutumia ni wet muthuri okaingirite huru he kaundu hatarikagia kai muthuri afatie kuingira atia muthuri afatie kuingira atiriri ke guthomithia ni tondu ni jona ni ukunjokeria ngatho hwaini wahaririria mutumo already ni mwarangitie na ki ona nditindangira andu horo wa romance muno tondu andu na ni mamiwe na ti atumia othe mendete romance ya kuhutahutio kuri atumia mendete kwirwo kumwira tu maundu twega ukumwira tu maundu twega ukora mutumia ucio ni atwikire ready for you wona atwika ready for you ri kiga kia mutumia kina parts ci haha kina ribs na nikirika clit ino wira wayo ni wariri no agutuma mutumia riu okire ura kwagiriire koguo wewe muthuri thakathakia ka clit ka wega nduragathakia na moko uragathakia na muti ugathakie wega ukitua kuingira ri cama ona nduri na kuria thi niyo ndio nikimathia kwa na kuria uhoro korago o haha iguru ukahana to ndio nikigituma nikiutureje na kuthini by the way no na nyuno ni kuri na kono ni hari cama na kuria thi ndungigagiro kiumaga ungigagiro gaingira ugakira ku thini yes no mundu ingagira kiumaga niki tondu cama wiha koguo andu mamenye kwenjera cama hari ukora that's mean kugatiriri gutikire mundurume utangikenia muka gutire na njiraga arume kinya atumia ara mugati anga mundurume wakwa ena karungo as long as yena ko kwaja kau niko kaguruki ni karutaga wira ona no thie ukore mundu ngi wina muti wigana hindi gukeire aguturithie na wage ku enjoy urigaga uma wa wira uriku tondu mundu amenye kuhuthira machine yake uri ahote guthaka nayo amenye guthaka nayo yes riwiga mundu muthuri ndafati kuingira ku na fujo afati kwambiriria kahora taru hende amakire muno ati kwe andu mahikanitie na matire mamenya G-spot ya atumia hari eri oi no G-spot niki Gikeko de mama amurete ndirakinyita maundu maya wenda wa mahenie ugate ati horo ndenda guondi we kali ni oi matare mamenya ri horo wa G-spot tondu andu meciragia G-spot ni na kuria thiini kwenjera ha uigagira ukaingira mwena wa iguru ukaingira na thi ukaingira na kamwana ona kuria no moe muriki utari uraingira na kuria na mutumia ariki tondu aendaga kuhutiririo hau wega no ru athuri angi makorago magikana ta hena competition kana ta hena macindano ma guita aigire huhere aita ona gakoma ru mutumia atiga wakiuria ru kubafu ino ri amehomia riu akahomoka no he undu wa bata wikite ukoraga atumia matirenda sex no marega niki okay so many men are selfish endaga igwe wega no ndenda mutumia ndamaidagi ka mutumia ni akena kana igwe wega koguo we ni ingire okuria huhere arekia kome riu ndio tiga mutumia okirite ndari na kesi ya muthuri wanjirie mutumia ake ni umaga nja na hindi ria ndageire chance ya kwaria na mutumia anjirire atiriri ona ndigo tiete ni ndiratiga nyumaga na ndigutiga ni mutumia umaga anjirie ni nguma na ndigutiga niki tathio muri atiriri arikie ciragia ni ndatigwo atia na mutumia ucio anjirire kwanza muthenya ucio aingira agakurikia mekagicua ndathie kurikiririo wega so atumia ni urakora makirega tikorega tondu maguthuire tondu you are selfish wendaga we warikia waita waigania ri ukandiga ndi hangi yeah na sex ifatie gukoro ya both mufatie gukoro mugikinya handu hetago platinum mwi hamwe no ru ukoraga mufatie gukoro mugikinya orgasm mwi hamwe no ru ukoraga andu mambiriria kahora mundu akiwa no kinya handu hetago platinum ni hari sako ya sex platinum ri muthuri ni aitire ni akinyaga aumaga haha agikinya platinum akaroga orgasm na kamutumia no hindi arakirita so rugwira athuri atiriri hindi mwathi ku make love gwikana tiga gukoro na mind ya riri ni nie korago na mind ni ithui koguo mugatwarana kahora koguo kinya ukora mutumia kwira igia ru ni afatarire fio kinya arakwira
ingia riu ni hinda rĩa gutonya githima-ini koranga muthuri akwa no ingire ite ukakora mutumia ucio ni ana in marriage utika in marriage that's where there sex is so boring in marriage and most of the time nikionaga ringi nginya partners how can we make sex thini wa kihiko ituike the most sweetest thing especially in marriage na no sex ya marriage ni ubatio ko sweet todo mundu ni mumenyeranite na ni muyaine wega ni oi ndamwika uni akenaga ni oi ndamuhutia hana ni akenaga but the problem with marriage ni mwamenyeranire na muno athuri makome selfish oya terere ni ndokia jite ngome to no guthina ngiri naguo oyeni kono athuri othe mekira meciria terere to guita ni tukene ti gukenia mutumia ni tukene ithuere ningi nduka overdo omukenia wayo mumanie ni mukene muri inywere o mundu othe akoragwo we are couples, we are married or we are not, we are in a relationship ni gukena for both of us. Yeah. You know, tugiota ta gwika ati especially tondu gutuikaga ati sex in marriage is the boring sex in marriage niguo uko kwina how can you mugiota ta kumithondeka nigethe tuike so sweet ne tuike ati ni uramisi kiundu kiu ungikimisa gina riri wewe rutanagirie nduramunogia nake akerutaniria nduramunogia no ukoraga in marriage umwe no rerutaniria no nguri atiri gwirutaniria te ikoro mundu no kwerekia rerekia hau na ndari no ndu aikarite oro hau ta mutumia no werekia ni ta mugogo githe ti ukimucogothe riu agikoro mundu wa kanitha okay ono ko ni mundu wa kanitha mundu amuragia atiriri riu matonu werekania uguo ri kiga giki ni kia wira uriku click a joke murie handu haha ri kotangire kona ndihakague ndikihone ore hahana in the process etikire tueke tumaguru uguo hakague ri ogo hakagua na njira cio mundu hotaga kuonga nuonge mundu hotaga kuhahuta huti uguo no ahutie mundu kuhota he mundu ngiharora uguo ekage o akaharora akaigua mwiri wake no akaigua ngoro yake ni yake na weta hura bishai mutumia like whoever your partner akoigeire uguo akwira ni yako ti weke wikenere githio na eto muigere uguo kome uguo ndu mwire atiriri ahuta ni massage uguo ungioka mundu ambie gukumoya hau iguo atia uguo no mutumia ngiguo ona muhonoku ona hana guti mutumia uthuire sex tell kwa muhiano taru nikegwe do you know it is very hard for somebody to introduce a style in a marriage? Yes, it is very hard tondu andu ma introduce agirwo akoria ni kurekirwo kana ni kurari gwikana ni uronire kiageni no thuko ici ni ndirera andu atiriri tuhige ona Biblia yuga tuikare na uge Ngai nyathũire irimu ungimenya hena handu thire mwathoma tondu andu ni magithomaga he mundu rathikiriria YouTube he mundu thire seminar wathoma wamenya hena new style thio mu introduce kwe mutumia ku kamuthuru waku no mwire ati hega style nyonire hanai andu makiaria he andu thikiririe hingetuka andu makwaragia tutikigerie no ruri no thuri ni tondu no maraga na mwere nima ni akoragwo ena guoya nima no thio Milan from another lady but you don't have to come and say umemenyire kuma kwe muhiki waku ni okay ni gukunyitana ni gukunyitana wikana na uge atire he andu njiguire he andu thikiriirie na ni tumigerie ake tumigerie tondu ru marriage nyingi maturaga ogaka nyina ngome ukifo cha mende marikia kuinama na kogeta wakatua nyeni uinama kwina kapu korogwo na kau ti nyingi we most of katua nyeni common ko gwokoro we uciagia ati uraheana gaka ati ni kindu smeka une common igwa ka introduce ubati wika atia riu style ni nyingi njiraga andu atirire irio to githeri kuga irio to githeri ri ti kugeria muhikio noyo ni kugeria style nyingi yani kiria wina kio rikara ugipackage yes package it with so many ways ne demwirire ne mundu no ride na no wega bethe ufundithia tumia ni wega kuraidi gukaga iguru ugoka iguru na woka iguru ti guka guikara de mundu ikara ata gususu no na gusquat ta gususu although andu makiwa ni maranoga guikara ta gususu hau niho uhotaga no winirie ta urasquat ukahuruka ukihuruka ukaingira biu ringi ukage wow kali no ukathiururuka oguo ukaingira ukahuruka ukathiururuki oguo wow
haya ino ĩngĩ nayo rĩ especially andũ amauga ati mena turungu athuri ao mena turungu rĩ muthuri no ikare thĩ nĩ muhavire fan nĩ mwa romance muthuri mu okreti ogokira agĩho nĩ uramenya mwako mau hatikinyaga wega rĩ ndaikare thĩ ndokio muikarire wena muikarire gatiraingira ona ndwe tutirabatara kaingire na kuria haha koguo muikarire muinire ogwana no muikire ka music yetu no ko dance Rĩu nĩ tũthiĩ na mbere he mirera irio nĩ mĩingĩ koguo andũ nĩ matige kũnogania as long as wĩna kĩga gĩkĩ nake na gĩake mũtibatiĩ gũkorwo mũkĩnogania nĩ njĩraga thuri rĩu thomete rĩu ya mbere kifo cha Mende ya kĩrĩ ya kũraidi akaga gũikarĩra na gatua nyeni those are four gatua nyeni nako rĩ to kũinama he kabica karatheketie mũno ndĩronete kararĩ Facebook ati gatua nyeni tuwetate na githungu kabedova ati bedova ya wife father side chick sare different ni madira thekire ati bedova ya wife re aikaraga ta no werago inamire horo na thutha aikaraga soke side chick re aina mire irekete atia oete uhoro wothe na thutha wega so onayo re mutumia no atũragia ũgega ngeragia style ciothe no ũgeragia kiundutho sex ndĩrĩ yakorwo kiundutho na tugire ũkĩingĩrwo ti huru koguo no nginya wethe njĩra ĩrĩa yarĩrĩ ũkĩingĩrwo nĩ kũrathiĩrwo ngurunga-inĩ iria ciĩkũrĩa thĩ ndo kwĩ ngurunga njega na thĩinĩ wa ngurunga kwĩ maũndũ mega ngurunga-inĩ nĩkuo ũkoraga ũkĩ nĩ ũkoraga njũkĩ ciombire ona ningĩ ona kaũkĩ kena kũu thĩinĩ kaũkĩ ke harĩa ngurunga-inĩ koguo ko nĩ ũrenda ngurunga-inĩ okorwo nĩ bedova totiga guikara riu ya goat wife togeri guikara ya side chick yo ndoro ya side chick ira ikaro atia ira ikaro keamba wega oguo ati okaginya ni ara ahora oguo na okageria you know what about you're not making him happy you want to feel it you yourself you want to be happy oguo ndo ona ukenda kukena ndunginoga because you are in the game and you're concentrating the feeling concentration is the kuturuka na gitenge monia ndio gĩogo kana karĩrĩ ndio gĩora tutugathie handu ndio gĩogo kana karĩrĩ demonia koguo ru stage cia sex nĩ nyingĩ mũno still andũ nĩ makomanagia na mwena mutumia no akome ũũ ndikoya kagũrũ tongu yakwa nĩ nguhĩ ukomete una mwena muthuri nake oke na haha ahane taroka na harungu rwa maguru githe mwire niguo yoi haha niho githura ikiri ngomete yo muthuri nake oke agerie kuingira haha koguo we oyago hanini ni kuingira na karaingira wega muno tondu kwanza riu nwe ni uhinyereirie kwanza ni uhinyereirie woka kuingira wega muno koguo andu mamenyage atiriri mutifati gukorwo mukinogania as long as haya riu ri iyo ni ukingira during the sex mundu afati ku behave atia especially ta mundu ni fati kuingira kuguo kana the behaviors during sex ofati gukorwo we ithe tutugire mundu ni gwekenia arekenia koguo korwo kiuga oh I'm feeling nice andu kamurio how are you feeling I'm feeling the more uramwira I'm feeling nice ona kiakorwo akimnya kumbe desawa tutidoke ru korwo andu mekania tumurige how are you feeling okay why we tekie we jiamini kenete fio kai ni tamu I'm feeling nice no yo ngĩkorwo akirĩte agũkorwo akiuga nĩ hega so nikio njugira wekenie ndukaneke gukenia mundu nikio koraga thuri ingi ni mara overdo kona mutumia na ariko ni ate wikaga tondu nduri ukora mundu muthuri akenete aroria mutumia atiri unasikia vizuri am I doing it nice wewe do it nice to feel good you enjoy the game yourself I'm feeling so good all right I'm thinking I'm so good onoroge mwera ni ukaringo guo yo maya we ikico iririe o githire ngiinuka na igoko ne ku by the way njira kumira haha yuma tokumagira mwena uri tokumira mwena you are in the game to enjoy it in the game runo ro ngira mutumia ni rere we am feeling nice I'm enjoying kaligo kama that pussy you see but you are enjoying inside it ndiko tidokirio mundu unasikia pendia
gũkinya gũturũkana he mũndũ anjĩrire atĩ athire kũheana ũũ thigithiro erereke akũrĩa ndĩaturũkanire na kĩoko It's mega. Hey. You know, as a woman, most of women, they are so mean to themselves. They are just there to give their body to their man. You know, how can you make it together so that you can be able to achieve orgasm? What you want to achieve, it is enjoy. Wewe mwenyewe enjoy. Okorwo muthuri oka hau hena andu mendete kuongana. Ne anarekereria ukiongo feel in your own world. No ungikorwo mwe hau makareciria gatire hau kanini tu ndungikinya orgasm ona hanini ndungikinya ona hanini. So what do you need to do as a, you give us those skills? You need to be there. Enjoy yourself. Don't do it for him, don't do it for her, do it for yourself. So should I position how should I position myself? You know, no do igeka, you know, toro igo I can go around and I can. It is easy. Eheni no riu nawe urakigwirwa round ti ugikire ndo ninge no ugikora gwira mundu round na ikarite o at least re ona igwa ugakani uraigwa wega no kuranagia unasikia poa. No ero mundu self esteem tondu ri muthenya ura takanjuria manasikia poa ngamenya oi hatire wira but just tell me I'm feeling nice kinya we mutumia ugikoko oh god ohoro cio goko ukite wega sex na ti undu munene sex ni kindu kishama muno tondu ukoraga na andu marahitaniria is there any way you can also package ta gitanda kana kiugo nginya hare murahabira sex ni andita mainaga uri ukorwe hana utheru usafi utheru ni kindu kimwe kingituma ru sex yure nginya meciri njiraga andu sex meciri-ine na maitho-ine igicoka gukinya haha tondu riri weru uguo hana ri githia hiki othe tutiugaga hiki ni same ati ona dio andu maumaga nja yake iko nike no cemanie na mundu we hara bara nguhe na example riko ndikero ni ndarumana no cemanie na andu aria mendagio muhe uthio ugeka riu wewe na ni we uri no uthie he mundu to asa ndiguthie okay aciona ni atheru no uthie woe mundu wa uguo nginya aya manyuaga gam town-ini ati ukome nake so usafi njiraga andu atiriri utheru ni kindu kia bata hari sex na hari muci number 1 wambe ukorwo theretie gitanda na atumia ndimwiraga ndurathereria muthuri gitanda ni gitanda giakwa njaraga perfect getha ngome wega riu ugikoma githi nake ndagikoma handu hega so no nginya ha ni ho horo ha kwiyenda number 2 he ndimarute fiu ni njiraga andu njuire ici ni iri giko njuire ici twaheirwo imeraga ni njega no toginya hinyi to he mundu tenda ici hinyi no nyihanyihia tondu hindi ria wathithina ri taru for example uguo wenjete njuire yo yaku ri ona ngitindo thithinite ri mundu akunungire mutu ucio ukorio mutheru tondu gacuire kau ni kanini iria wina njuire ni uranungira mundu wina njuire ne mutwe aumete guthithina ni undu athithina ona kirugari kiu ri he kaundu gatokaga wega it is the same kuguru ukoraga atumia angi ni mara disappoint muthuri kana makamugwithia thi muno muthuri okete mana miaki mani ndenda mutumia mako hingororoka murango uguo kaba kinya kugwa tondu akora kundu kwina giko na kundu gutari gutheru na atumia no nginya maikarage no theru tondu kiga giki gitu rigiko kihinganite tita kianyu Kenya mundu angia gwithamba ndungimia kena giko ka gitari na giko no gitu ni uguo kihinganite ri kingia gwikara githambagio wega nikirehaga mathina maingi muno na muthuri ni akuigwa hinya gukwira no uigwe hinya kwira mutumia aku ni aranunga koguo ni guthio thiaga no mutumia kuria fresh na kuria gutheru koguo atumia tu maintain utheru tucure tutu ni twenda gwikara tukienjejagwo ukwenja flat kana kuringana preference ya mundu waku kuringanaga na riri ona we mwenyewe ukenaga wikairite atia mwirije tu waku wena tunene no igwo githecwo okondo iguaga ikarana tuo unyihanyihie kana couples mafatie kwenjana o enyewe couples ni mawadirikania ke ngai couples mafatie kwenjana wadirikania rere
Muthuri handu akainuka mwenje akorio ni mutumia atiriri we niki urenjirwo no muthuri mutigatwonio ene mutumia atiriri nie ndi tauni njiguire kirugali thire ndenjera kioro gia kanjo kioro gia kanjo gira kina haria hakuhi Odeon ni njiguire kirugali ni ndafuguigwa gwithwa ni ndathie ndaenjera kioro gia kanjo mutumia akamuria ati urugari utangitũmire ukinye marake ngwira na kono we umana ta icio ri ni ungienjire na mutumia agitikia kanjuria kana niguo ngimwira ni mundu etikagio rero ndungithukia kwene ona njira ya kuhost show imwe mwiritu makiuga atiriri inyuĩ na inyuĩ atumia tondu mwarĩmio nĩ kwenja athuri anyu moka tumenjete tigai kurehaga thina no rĩu ona tukienda kũmenja rĩmwe matikĩenjekaga tondũ matironeka matire available ndarĩ ho kwanza athuri aya aitũ a ũgĩkũyũ-inĩ nĩ mwethire mbeca mũno so rĩethero-inĩ rĩa mbeca rĩ ũkoraga harĩa urekerie gwethera mbeca wahuruka ri gutikire na tumicaca na twi kuu uguo ukoraga riu hihi ni urekerie bata waku ugiuka mucii ri no toro mutumia aturaga mucii ndonarikia bata waku no haria urekeirie meciria maku ndia kwira mundurume ni affectekaga meciria na hinya muno ukora kinya muthuri akinya nyumba muthuri ucio ti mwaganu no na ndari na mucicio na maroni cia nira coka thukuru na ki yani mood ciothe cithi yes na nikio koraga kinya athuri magikinya miaka ingi ithe ndoigwa atumia makiranga benten anga mutumia mukuru anga niageire ka mundu kanini no niki gitumaga ndima magi athuri magikinya miaka ingi ri ukoraga ni maroni ma investment agikinya nyumba ri ndari na miakio nake mutumia kuma miaka 30 kwambata uguo nginya 50 ni hindi mutumia akoragwo akanite mwaki wa sex by the way no hau mundu no ciene kwa ena addiction na ndari cause ni nature ni mwiri wake koguo riria arenda ri muthuri ndari available busy ni athire wira na muthuri ucio ti mwaganu koguo mutumia urakora kinya mutumia no athi na gateman tondu mwiri wake ni urabatara no gateman wao ni hokoraga arathire na ndereba wao andu merane te imagine agithi na ndereba ndukana murie ta imagine abaga kumenya thina uri ari naguo agikinya hau he uramatera atumia muthi jira kandu ati tiga mutumia kuri ona thakame ya waganu kwaria ma mutumia wina mundu wake ri ti atumia ona ungigaikaria atumia thi ti atumia ingi mendaga ona ungikacemana mutumia mwaganu muikarie thi wega hega karugano agagutwara wone mutumia ucio ni ma ena kihoto gia gwika ena kihoto gia ndiramera meki uguo no ona aria meka no itu ukoragwo merite ni ngao ndimerite no ungikamuthikiriria no iguaga harari nake no gutire mutumia ukagira akauga umuthi guthi no asha ona ko ri undu kabacirire agakinya gutwa matwa macio which is your favorite sex style? Mine, that is so personal. Ndikumianire haha matikambia gukamukeno magia fara makijira no hote ndogothokia you know where we butaradi and you have to say it I enjoy me, this is what I like. I may enjoy the whole thing. This is I enjoy the whole thing. Yes. Can you introduce one in your marriage? Yes, I can. Why not? Kwanza ndimwiraga nona site ino wa ngora haha marafundithania na ntukagerie kajawe na ende muno ntugukageria ntugukageria nigetha riri ngiariria andu menyage kana kindu kira work out kana gitira work out. Yes, kwina ndungi muno kwina mundu ngiringi uraguthikiria kaigwa when you talk about sex ringi mundu ni very frustrated yarigwo ati rari horo wigi sex muthuri undanjaragiria muthuri anitiritaga oro uguo and you still want me to enjoy sex. Yes, you need to enjoy sex as long as you're in that house. Jera mundu atumia atiriri tutigacabagia andu atuikaraga nao no rio kwao mundu acabagia thu yake ndingithia ngiuga I don't enjoy sex, he is not my friend, no rio kou ni ati ureka. If you want to be happy enjoy your sex. Mwaririe ikaro kimwaragira na njira andu atiriri issues ni nyingi muno andu kuhitania ni kuingi muno no ciega ici ciane ni ikukihitanitie. So even when you on hide mutarani you should not yet okay taginya at least agekuonie na interest na ni mukuhitanitie ri ona yokiri ona fata ndwetikire na wega wa sex ako ni mukuhitanitie itumaga icokagia ga connection kau gakurite na
athuri aria nomo tondu ni kuri na abnormals aingi muno maretwo mena ugurukiri no muthuri uria nomo mungikorwo mukuhitanitie muke mwike sex ni muhota guikara thi mukaria ru mutakunegenania mukerana no niguo randakaritie no niguo randakaritie no ru kwina athuri mego aria abnormal ni ariku aria abnormal ri murekagia agatua thina ore ni wathi na agakoma na agatu tikwaniriria na thina ucio ni wathira yes mundu abatie gwetake aiko fio ni uramenya ni murahitanite mutikwaranagiria ri wikaraga kimenyaga atiriri ici tirahitanitie kogwo ni ciendana mutigiariririe ru maria inyues person murahitanirie mwaga kumaririria ni hokoraga marriage ni ratuka bold tondu mutumia ugaga atiriri no yo tuhitanagia okatwakomania akariganio ni maundu macio no maundu macio okora mario thiini wa mutumia riu ni hokoraga miaka no irathie mutumia handu athi na mbere na kwenda muthuri thia kinogaga niwe tondu mutiaragia maundu maya akwire ni wajiguithirie uru ukauga sorry no gacenjia kogwo uthia ona mbere no gatwa mutumia is my puppet ndiokaga twarakanania ngamukire thuko igire ngoka ngenda akahe uhoro ucio tugekate nikiru urakara marriage kiboa gutikaga atiriri you know gutikaga ati hingo ciothe ri as long as you're going to enjoy the product the process is more important. Yes. What is the process of making love according to you? The process of making love, it is being happy na kwarana gukora communication. Number one is communication. Tondu ri tutikwananagiria woka ndeira andu aingi ukoragwo komete ogwo igwage ugitheca na haha ukamenya ki mundu nikirenda ukagaruruka hindio ndakuheri woka direct to the product ndonenda guthi through the process ni riri my dear twatinda turakaraniire ningwenda twariririe horo ucio ii tondu tutire kihiko-ini tutigane tweke hiko-ini miaka mingi twariririe horo uyu ndukana tu affectere rucio tondu andu ara murega kwaririria issues cia pia kihiko-ini nicio koraga athuri kinya 10 magikura ni mahinyiririkire muno tondu atumia mehita makauga there is a payback time he hindi ugakura ndukahota kumagara ndukahota gwika ate hindi niguo ngadiru nawe proper no ko ndukwenda guka affecterwo rucio rwanyure ikaraga ithi mukarie aliai mukerana riu rithu ni twa promisanire tutire tukithagia na marakara twariririe kaundu kau kauma ho mugakaririria na andu kwanza marikia kuri console mekanaga wega tamatari mahutania no korwo ni ukwenda guturana sex ihana kuboeka we ukaga hitageria mundu woko kamurugira muga suppress mahitia macio mukamakomereria mahitia macio mutumia ucio aturaga namo na hau niho ukoraga mutumia agikuririkania nuona 209 nuona 207 uriga mutumia arakuririkania ki tor mutia sovire no kimwira mweherere no ngigeka mathabu thikiria andu aria maririkananagia aririkana kinya muthenya na riu he muthenya wahitiire tugikara na tukiaria no horo ucio githira no nuona lena wahitiire na ndwagwire sorry so it is very good to solve I can urenda marriage ya nyurushu igakoro then mwarikia mufati how do you start how do you start na none mwendainio na mutigio kiri mukirekia kwario na mutikihana mwaki yo yes cause tia do mutiri ageni muri andu mumenyeranite kogwo mukirekia kwaria ri na atumia twendete kwirwo kogwo ukaria atumia twendete we like listening ona gukira kuhutio muno kogwo ukoraga mukirekia kwaria ri wamwira ni my dear na ndirerirete muno niko kuhitiria ndinajua nakupenda sana mukabiru kwaria murani kwanza rira wo niguo uheaga niguo ngenaga ngiwe ru ndiariga ko urenda ngaiguithio wega no mutumia mweka kwanza okohe sex iko sweet ni after reconciliation after moiguana it is very sweet how to touch a woman how to touch a woman how to touch a woman is a delicate thing kogwo tikindu gya kurugagiro o ugwa andu ingi marugagira taru he andu ukora mundu leira mundu ngigwa mureire mutumia ginya geragia gwika o tondu athuri ingi makao mageciria atiriri no touch kuhutia no kuhutia no ni fati ukora ukimenya mutumia waku ni ha ndimuhutagia agakena he andu angi njiraga atiriri nyondo ici ni cianyu yes ogai no ndukiongere na muongere mwega he handu ndirarageria andu ngamera atiriri une a mundu nyondo agucagia ta hena kindu arenda kuruta hena iria he kinya mutu anjirire ati ni agucirie arikia ngirora kana ni harauma kindu to ni ndeiguire agucirie nginya ndeiguite hena indo irauma kogwo riu ri kuonga
kuoga nĩ kũhutia ũũ gathiro no rĩa rĩu ingiuga nĩ kuoga gathwiti no the way you take a lollipop you just ta gũthũa ndio ngĩmaka baingĩ ũkire na ka lollipop ningĩ amonia ũrĩa gũthiaga ta gũthũa kanipo gaeka no ti nginya gũkũ kũingagĩre mĩromo mũtumia kĩndũ delicate kĩnda kũhutio kahora kĩa mũtumia ũcio agoka wega arabu rĩu kĩnda kũmenya harĩa mũtumia ahutagio rĩ tu kwĩraga ũhutagia ahutia ngingone koguo kamenya ti hega tondũ handũ hega rĩ ũhutagio gaeka atĩa relax yes koguo ahutia matũ ukona ukamenya bado ndiramenya nĩ harenda kũhutio na tondũ mwĩnjaga rĩ mwĩrĩ wa ũcio ndũhutie ndwĩthithia harĩa rĩ hutio wone nĩ akena nya relax tondũ no tũrage ongaga mũndũ mũihũragie mata gũkũ mũkamũihũria mata matũ arigago rĩu ndaingĩre akĩrĩkio rĩa arenda tondũ ena ihenya rĩingĩ arabu muongereti nikahora ukora mundu aronga mundu arahutia he mundu ekenaga kithiongo matu kana guku ngingo kana nyondo aronga tena ihenya te mutengerie inafaa kukua ni pole he undu ngikora manzi mundu na ihenya riga gwa tiriri he mundu anjirire tiriri ni athire kuoni no manzi ngimuria tiriri kai handu guthiaga ukingire uriki uthie tondu nita you know inafaa pole mutumia ni ihua na rifati kufashirirwo kahora na muthuri nake muthuri waku nake ufati kumufashirira kahora ukamumasaji wega ti kumuharahara na ndwani kumumasaji wega wikurukite ukamumasaji onake ati ona mungihitania rucio akoragwo akimiss onangĩkorwo ndaramisi we nĩ hena kĩndũ aramisi kumana na kũrwe na hena thuri ndaragia nao makanjĩra ati atumia matiko mahanaine ati he mũthuri ndaragia nake ũrĩa atumia atatũ na njĩraga reke ngũre nona harĩa acio atatũ nona wako wa mbere he kĩndũ aheaga itarĩ ndaheo nĩ aya angĩ atumia atatũ na njĩraga harĩa wako wa mbere he kĩndũ aheaga itarĩ ndona harĩa aya angĩ koguo ri atumia monaga ati ntwahikania wiciragia ati ndaga hena kaundu ndirikanaga gaku gatari na yangi koguo ni hau niho njugĩire ati biu mukena umukenere hau ugikena ri toko hindi ona goki ni ura enjoy nikyo kimukenagia akorwo acamanirie no ngi atiri no nginya cogothwo muthuri ni ubati ku enjoy atumia ngi muthuri ni ubati ku enjoy wendu ndubati ku enjoy we no hore muthuri waku BJ ai wega nikiru efio does it happen in marriage? Yes, it does happen. No njiraga andu atiriri BJ tia everyone taru nie ni njui he mundu wendete kuoga mutumia wake pio no mutumia wake athia kuhutio ageka na ti kumumena nature yake no uri utanginywa he mundu taru nie tha ici uranyona haha no cai we na kirimu kinya we no mundu akundaga kirimu gikauma uguo no ndahike na ti cai wako uguo noguo ngoro ya sex ikoragwo ihana he mundu wendete kuoguo no wendete kuongana he mundu wendete kuongana no ndangenda so njiraga andu hau ni kuiguithanire tutagwo ni compulsory aikorwo we uregwo wina mwito aikorwo ni ndiraigua we wina mwito ucio ndonga niguo nguigua wega nie ngukuonga riri ngigure ingia tondu ndikwendaga kuogo nie ni ngwendaga kuigua we tondu no imwire ona enyonga aigue uru so angikorwo ni uregwa wina mwito ucio do it ndureka umukenie ikokene uigue watuka satisfied aikorwo nguonga njigwe wega ri why not do it we ni kuigua wega yani fio why not haya riu turorenda kukahari turikia shukara tutigare ndo horo ucio then you know how should you react to each organism? Should you communicate? Hida muna have sex you know we are here. No mo communicate no njiraga mundu andu ere hakiri cia hau ri ni umenya mundu akirike okay nie mundurume ni amenyeka akirike to ni agugiita no he kaundu koraga mutumia hindira mugwikaga he handu riu kinya ukego mutumia ucio ni ahambia kuhoerere karu kamenya ni hindi aroka kurikia riu nawe ri we muthuri muge riu nawe hau ni ho ukarekereria riu ukiwa ni kurekereria nake akoragwo
ni arikia tondu ndoe bu yake ambiriria ndu tu erikagiriria ni bu yake ambiriria tu erikagiriria hari urugari uria ambagiriria haha nasikia poa nice, you have a nice dick, you're doing it nice, unafanya poa, nasikia vizuri, ni ikoraga uthiaga muthiete ukaigua nembia kuhwere no hakiri cia kuingikorwo itari hau ni urikimenya ndungimenya agikinya orgasm. I know I haven't given you justice because even the environment when tutina studio at how we cannot shout, we cannot tingekena ni ndirake makadari ona dirigite kana hena andu maraji ona dirigite guthikiriria show teno horeirio guo because of the environment. But we will have a good show next time. Dirigite kuona kahari rathikiria show ino oi ko niguo kahari uthikagiria Biblia ungigathi matu-ini direct uguo rathikiria show ino ko niguo thikagiria Biblia ko niguo thikagiria prophet akihunjia maundu maya ti moru mundu ngomana no tangenda kuigua wega we kwi mundu thuire kuigua wega after sex mundu afatie gwika atia twarikia kwanurana igukoma no atumia ange meciria. No, you don't have to, because both of you are in a deep action. Atumia mendaga muthuri ite ati ambie kumwariria mwirage asanti nimesikia vizuri. Muthuri ite afati akome nawe ukome. No ni kiria andu mendaga go spice they itige kairo spices. Hena andu mendaga go spice maundu ninye ndakwaria general ya mundu wa kawaida no uyu ngihota go spice. Hena andu ndaiguire kana ndimeraga aria mafatie kwirwo na aria mangihota uguo. Bedroom ni kwenda gukona ka bucket na tumai tohiu na tuhehu mwarikia ri of course ruyo ni anduri aria moya atiriri tika magukie ni kamwe na githa kingi ni turika atia muthuri ni endaga kuhutio na tumai ru kamuhuni ru ni akoma muhuti na tumai wira reke tukorogo twifia muthuri wira ria mwana aman aruta hari ni munene kukira wakwa muno tondu riri nona we no aruta hinya muingi waku ona ko ni ndakinya orgasm ri ndingigiita takiria giaku ta spams orito wa spams ciaku koguo mutumia uri ungihota arikia ri no gathiri ndiramuigira ri ugakoragwo na tumai na gathamos ugekira ka bucket ni na gatawe ka white ni kega muno ke bedroom ni kagucagiriria maitho no thuire kindu kia white gutiri mundu thuire haya ugakahuta na tumai turaruti tuhiu ukahura muthuri ucio na tumai tuhiu wega tularu wega kumuonia urugari urio around muthuri ucio ona mungikara ndagika ta 10 wende gukiria guko kwiraithi muno mutumia nake ndagwehure na tumai tuhehu no eneke kigagito nikihingikanu muno ungikicina na mai mahiu ri nigiko na already nikirutire wira ri nigikuregerana muno ko kenda tumai tuhiu taru karondo ngite maitire tumai tuhehu ri githe ndigua hahorera yo ngitire tumai tuhiu ni gikohaitana bas kogoru hau ha mutumia muthuri ni tuhiu na ithuĩ ni muhehu tuhehu wega ona action ni njiraga atumia magithamba ugithamba wi kamwe tumai tuhehu riu ri have you ever experienced when you wakinya orgasm ai ni no ni ndikihiko-ini miaka mingi orgasm ngikinyite gakinya ruo na ko ni kuri more than orgasm nguja ni ingimiwe waiguire atia wega no thigo ni ni guino Jesu rari akure bendugu muno ni ureke nyiruke ye gangetie ndaigire hera mundu igi ati athurira kiga kiu ni ta Jesu na andu aria akure bendugu muno ona ni twiragwo atiriri ndukanetikie promise ya muthuri utari na nguo atari na nguo na go promise rucio ni ndirakugurira plot itukie 50-50 tondu gutie kindu atangikwirira ni uhoro ucio wi hau ni uhoro muku ugo horo riu nie ri mwiroreri witu nie reke ndimugire uhoro na ndimwira sex ni njega ingikuora yagiriire sex ona no igwe kuma wira-ini ukahiuka ugacoka ni uria i njega tibori ni uria andu meciragia korwo andu mithondekera environment njega na meciria mindset njega so ndimugire uhoro ndimwire njitagwo Anita G ndi mutarani motaro mothe addiction premarital counseling for marriage all counseling uginyenda jetha na ni nyonekaga through namba yakwa ni 0723 224456
njokere o ringi 0723 224456. Tamere ndurenda mundu to nimekwambia ukugia haha. Uranjugira nike? Ndigane na ndeto icio. Mahura ni nguthiu nao. Ndũrĩcokaga gũthũkĩria andũ. Mũndũ mũgima ndeikare ũrĩa kwenda tondũ tũgũgĩka atĩa. Tũrega gũthiĩ rĩrĩ. Tũrega gũthiĩ kũrĩa kanitha gwitũ nĩ hena gĩkundi gĩtagwo single mothers. Iria single mothers hakoneka mutumia wĩna mũthuri arũgamĩte hau akĩina. Ha single mothers. Ha single mothers. Akorio nĩkĩ wekĩra atũma ũthiĩ gĩkundi-inĩ gĩa single mother. Akaiga akoragwo kuona ndatiteho nĩke. Kĩndĩmenyerie gũikara gũkũ gwa single mother. Nĩ tondũ marriages nyingĩ nĩguo iraikara. Hena kanyamũ ndonire TikTok karauga atĩ single married single. Tondũ hena atumia me kĩhiko-inĩ and they are single. They are married but they are single. Na kwĩna andũ angĩ makoragwo me single but married. They are single. Kai kwanza yo nĩ njaga. Tarĩu ũyũ kahari ũyũ nĩ single but married. But married. Ate mwathani akũrĩa matu-inĩ akĩguũria bairo cia andũ arĩa single. Ithuĩ tũrahoera kahari agĩe Ngai kana kahari agĩe mũndũ. Mwathani ethia karigwo kahari ũyũ aca. Ũyũ nĩ married. Eho nĩ married. Thank you so much for coming. We appreciate your presence here. Thank you. Na enjoy maũndũ nĩ mega. You know, people, why do we all do this? My take home, do it because you are enjoying. Do not do it because of another. Number, my take home wĩngĩ nĩ you let me say I'm enjoying it. Tigana cia gĩtĩa ũtinda ũkĩũria ciũria kana mũndũ araigua wega. I don't know kũmũthigithania. Ona gũtirĩ hakuo bujio rĩrĩ. Feeling nice ndio ũraigua. Kinya kĩrĩa ũkũrĩte ũraigua ndakamba. Thank you so much. Tugacokia ngatho cia manyamo nĩ tondũ wa wendo waku etagwo Anita G. Anita G, thank you for coming. Nĩ tũcokia ngatho cia manyamo rĩrĩa gũtigana Promito. Hello, how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited. Now, I have a question for you. Do you have a plot or a property that you have always wanted to develop, but you are not able to develop because of money challenges, or you do not know who would implement that for you, hassle-free? Good news for you. That is exactly what we are doing at Promito Limited. We give you 70% financing of every construction project you would want to undertake, and we also implement it for you because we have engineers and contractors in-house to do that for you, and we share with you all the photos throughout the journey, and your work is only to kulipa pole pole. We use our money and we ask you to pay that later. We do this up to 7 years or 10 years if it is commercial. All you need to do is to open a construction account with us, which you can even start saving bit by bit as you accumulate your 30%, or you can put together the 30% at once. You can reach us at 0729 506 506 or write an email to us at info@promitolimited.com just to inquire about what we are doing. I'm sure you have seen our work elsewhere, and basically that's what we can do on your vacant property. It is time ya kujenga na Promito. Thank you very much. And finally, Terrain Africa Properties Limited. Tugagucokeria ngatho cia manya muno nĩ tondũ wa wendo waku rĩo tũheaga na njĩra ya gũ-subscribe, na njĩra ya gũ-share, na njĩra ya gũ-comment. Tũkenaga mũno hingo ciothe. Nĩ wagagũrikania gĩkorwo nĩ kwenda gũtwarĩria na gũtũhe woni waku nĩ 0794 308 645 0794 308 645. Tũkorwo tũkĩaranĩria hamwe nawe. I know you have nĩ wathoma kaũndũ ka mwanya mũno ge gũgũikia mbere na maũndũ maku makorwo me mega. Tũrĩ na hĩndĩ ĩngĩ Ngai enda. God bless you.